Good, thank you. Ogethia na mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no itagwo Inoro rucine. Yajagiriria othina cara tugathoma mohoro tugoka tukamuramura magatheti twacoka tukarehe ageni aria ithuene ne ithue tumetaga kuringana na uria turona message iria mututumagira guko studio mugatwira twitirangania nderega nigetha tukimuria ciuria. Tafarire no tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji rucine rwa umuthi ni arikia kwamukira senator wa county ya Kiambu Kimani wa Matangi na nawe mũhiũria wa mũcarica na kwaria mane ati kuma riria aoire mũcarica kuria bunge ya Senate riri ni rita ria mbere wa Matangi oka tafarire-ini ino ya rucine. My brother ni kwamba ukura congratulations. Thank you. Ni gukira mũcarica kuria bunge ya Senate. Yes, thank you sana. Njoroge ni akwamukira wega. Mũcarica uyu ni muhiu ni muhoro ni murito wethuki urawigu ate gukuringana na haria onyitera tondu gutire utari ngwatiro na wanyita cokyo ni tuririku urenda gutua uria ugweka na mũcarica ucio ugenda gukorwo wira waku no akuhiukia andu ona matahititi gutinda gukiugithia ndumbu no urute wira ucio ungenda uhuthire mũcarica ukorwo ni wa kurunga andu nigetha meke uria kwagirire ni kuhuthira na njira iyo no uyu wakwa ndiraunyita na njira yagirire na ndiurumitie ndikuregeria nigetha andu meke maundu maria magirire na hari nie maundu maria magirire tondu mundu wothe akoragwo athuritwo agatumwo bunge kuhakikisha ati maundu maria marahituka thini wa bunge yo ni maguteithia Wanjiku koguo watho woka watho mwega uria turona ati undu ni gukinyaniria maundu maria meho makuhakikisha ati project iria ciho twirire muingi ni ikurika wira uria tugite wira ni ukarutirwo muingi tutanakinya mweri 2022 habacio ni urateithia undu ucio ongoro ni maundu maria marahinyiriria Wanjiku mbeca kuria ciraiyirwo maundu maria mothe magirire maundu mo mokari nganyita andu ngamacokaniriria tukaria tukaiguithania na mũcarica wiguo kukuorio nigetha uria worira ri ngacokia raini na tukahitukia waya andu mogaga ni uciraga wega miario yaku ne igiraga ngoro-ini cia andu tondu ni kwaria senator wa Matangi no atiriri gitege ki waikarira ri cyari na andu angeri maragia ruthiomi taruru turagia nawe makiingatwo cyari na wakihika Suzani coga ikarwo ni irungu wakangata yakirutwo thutha kwandikira munene marua kirutwo nake riu ri mundu no yuri wa Matangi aragikarite cia andu maraigatwo agaikarira kagate kuingatwo ndadari oroji kama mundu ahewira o mundu emurutire wake wa wira na ondo na mundu na ihinda riake na koguo tondu gutire mundu iticio ikoragwo cia thirikari na mundu aheagwo nigetha utungatire andu koguo ihinda riria wanengerwo ngoro wanengerwo mwaka umwe ikoria wothe ungihota hindi iyo no ugerie na meciria maku mothe na hinya waku wothe nigetha hakikisha ati no atungatira andu hari kugaria kuu ri waruta wira mwega ni ukumenya ni waruta wira mwega tondu muingi guo mwenyewe niguo wabagiria kwira mundu na magakwira maundu maria ureka ni turona ni maroka wega kungikinya ihinda ria gutwika ati wira waku no wathira ri igia kuheo mundu igaga ni thengio ni undu wa mweka ucio rahete na ni ndageria haria ingira hoti watuka mundu ungi nakio kuoya ri reka nakio werere athie ino ti wabici ya mundu ti ya mucii gwakwa ati no gugitura na koguo ni ihinda riria ndina rio ri ndirarona thutha kuria ati hihi nganie kire atia aikone ni kangata kana wakiheke kire atia o mundu ari na ihinda riake gwika maundu maria magirire riu ni na ndurokire ihinda riria maundu maria ndiramenya togu ni kurikiriria namo ta thirikari iria yathurirwo na kiama kia Jubilee tutongoretio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta hena maundu maria turamenya ati twatigia mieri 18 turikie wira na kwina maundu maingi muno makiria mwe togo ne gweka na koguo mwerekera wako na haria ngoro ndorereire maundu ri ni kuhakikisha ati maundu maria turahitukia ni riria turaria uiguithani uria tugukorwo ngigeria gucokaniriria andu hamwe ni kuhakikisha ati agenda ya gutungatira muingi na kuhingia maundu maria magirire ni ahinga haya ni tugukari maundu macio no ambia ucokia giki mwecimu wa Matangi ungirora mundu ta Susan Kihika ne wa hakuye muno ke Ũteti na Ruto Deputy President William Ruto ona tire mwana timere tukimonete me hamwe kangata nake ne aragithire mwana ucio na kangata nake no iro akiandikite ria ukiga BBI ndiramukirona njira njega ni andu aria maragia ruthiomi ruru rwito nawe
we nawe ni woka riu ni wewe wa president tondu riu kuroneka tari andu aria matari ya president maigatagwo reke gwire Kamau ithuothe twathurirwo na kiama kimwe gitagwo Jubilee na kiama kiu munene wa kiama kiu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe party leader na niwe president deputy wake ni Ruto na niwe deputy president na deputy party leader tugithurwo all the way ona nie ngiheo wira hindi iyo na maundu ma macokaga kuingira magutwika ati ni twaje kwali ati horo wa kugayo uria na kugayo uyungi na kugayo uyungi mau ni maundu maria mathugundagwo ni ithuĩ enyewe aria turahurira siasa cia guku thi mwerekera tondu muheani wira ni Uhuru niwe president na niwe mwene meario kana niwe mwene watho kuria thini wa kiama akwira ruta wira uyu ri tiga gucoka waingira ho ati wajie kuria ati nie ndirenda ati guthia ati kukorogei na ndeto cia Ruto kuria kiharo-ini onongo ni uraheire kana thiga-ini cia Uhuru na numage Ruto ucio tugo wira uria Uhuru aheire wira uria aheire ni wa majority chief whip thini wa bunge na wira ucio niguo igwa da describe kana datariria ndu ni wira uriku mundu mo magi ma siasa mundu ndatukanagia na wira uria wahe ningi ihinda ria kuhura siasa cia kurania ati ni urathurwo kana no ukarugama president no utakarugama ni uriku we ura support mundu uriku ihinda riu tikinyu na hau niho turagira na ungiuria mundu wothe uraigwa taiganire na wira uria ukoretwo kirutwo ni andu aria mathuritwo na ona ciuri iria cingikorwo ciriho hari kiama kia Jubilee cirareho ni maundu ta mau Kamau tondu andu ni mateire focus kana vision kana kioneki kiao ya gutwika ati mwerire muingi maundu maria mukumahingiria na Wanjiku gicagi ndaramaka kana wa Matangi agathura Ruto kana agathura Raila kana agathura Mudavadi ihinda riri andu makorania kiuria kiu mwaka wa 2022 mweri wa kanana kana hihi na njira ingi kuma mweri wa keri twambiriria official campaign period ya katiba heanite ihinda riri guthie kwanjiriria kwaria horo ati no tuguthura no tugathura nie ndirenda uyu ungi kwanza uhetwo giti national na giti gia kuhakikisha ati muhingiria andu maundu maria magi no gukoma makihinga hindi no wa teraini yaku koguo ni ungijuria uria gukorwo ngirora hindi ciothe ni kuhakikisha ati wa mbere wira uria wothe ugukorwo giuka thini wa metha yakwa thaici wa kuhakikisha ati mieri 18 yatigara ati mundu wothe wi thini wa bururi wa Kenya Wanjiku ndagaikara uguo erire ati tondu ni athurire Jubilee kana ati wa Matangi ikarire giti ihinda-ini riri na handu ha kuhingia na kuruta wira wake agithi kurehe siasa wa visitari ya siasa na koguo ucio niguo wira ya nguruta nigetha tuhakikishe ati wira no kawe no riu ri wira uyu mutigaru no ri kugwetwo maita meri matatu ni tuka hari ni wira uri kuri na ihinda riri tigarite ria meri 18 ri wira ni ukurutika ni thirikari no ya Jubilee agikorwo ungirora ngatheti ya The Standard headline ni tugwitikia ati Deputy President William Ruto riu ni muigate ni kamiti nene yake ya magukura deputy party leader wa Jubilee cioneki cia Jubilee ni ikuhingana mieri no 18 na metigaru na nyumba ino kuratwika kurigana na Rigathi wa Gachagua is a shell hari ni nawe reke gwire Kamau na ni ndathoma onani ngatheti ya Standard headline iroiga ati National Management Committee ni heanite recommendation ni recommendation maheanite ati no arutwo ni ndi member wa committee yo dikaraga thini wa committee yo shughuli cia kwa cia thini wa bunge na kule kwe muingi na koguo nani ndamionero o Standard ni oro tawe ti handu ndreikarite na iroiga ati itua riria ria muthiari rigukorwo rina munene wa bururi kuringana na uria recommendation yo hiana kana egutua na njira iriku kana uria ngiuga agenda ya gukuria bururi na agenda ya no uikarire itiri ku thini wa kiama ati no gathuru kana ugwika ati ni agenda ici igire ni agenda igire tofauti agenda ya maundu megi uthii wa na mbere ya thirikari nderagiririo thini wa vici cia kiama kia Jubilee kuria agenda ira yaragirio thini wa horo wa management ya kiama iyo ni management ya kiama kia Jubilee na president hedere alikirie guthuro haria ona sponsored ni kiama kia Jubilee aikarire ndugite kia national head of state kana president president wa dole mesia macio othe ginya kanu ginya ODM na ria giothe mamwetaga president no tamuthurire na koguo watu okorora maundu maria megiru agenda ya ukuria wa bururi hindi gutiri atu no wakia magikana no wakia magike kana no rarutirwo kiama-ini kana no karugama kana no takarugama
na ngwire siasa cithukagira hau kamau na hindi tukahota guthutukania maundu mau turi andu a bururi wa Kenya hindi no bururi ukambia guthi na mbere niki wonaga ithurano ni cithiaga cigekwo mabururi mangi taruraya ni uronire githurano gikira kirari kugia Trump na Biden mararuire mararuma na andu maregaga bururi wa America riu ugukorwo hia na Kenya 2007 2008 no ndecio ni mwe guthutukania siasa na hinde ya siasa no thii wa na mbere marikia guthura mundu wetagwo Biden kinya Trump uri uratukaga niwe muru muno aracokire arakonja muting'oe arekera gatagati ka maguru arainuka arathi kuhura biashara ciake uri arekaga mbere na ndore othe marakoragwo ku street ni makio maundu maria mangi marigano ni horo na siasa kuirathira na siasa irathira ni undu ucio marari horo thii wa na mbere na ndu ucio ukumeterera miaka ngina niguo ningi ukaigwa siasa ni ciakatia ni ciambiriria thina witu thini wa bururi wa Kenya tutini na siasa kaundu ogaria gothe koimira geko kakanyithanio na siasa koimira ka gotuka to Matangi no kana Obama watuka to Matangi ni siasa gotuka ngani no kana hard fulani ni siasa na koguo ureke ngwire na gitio kinene muno makiria na mundu gwetwo deputy president Ruto ni mundu na ni hete gitio muno makiria deputy president wa bururi wa Kenya na ni hete muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta gitio even more as my president andu acio ugure uria maikarite horo wigie management ya kiama kia Jubilee ario maragitongoria iyo agenda igagirirwo andu mathie thiini wa kiama na nikio gwetagwo nyamu no wetagwo parliamentary group meeting hindi akwaria maundu ma kiama no wona matonya wabici ino ihaha Uhuru atonya wabici yake ino ihaha State House na ke deputy president atonya wabici yake ihaha Harambee Avenue andu acio magirirwo gukorwo makiaria maundu mangi tofauti kabisa maundu megi uthii wa na mbere wa bururi uyu na koguo ndikwenda gukorwo kuringana na ugira ni ndi naguo na uria njui bururi wa gukorwo githi na mbere ndingitikira gutonya irima-ini oro riu atari ni nginya kuhora se gutingithio na mbere na ndukerwo ni mundu ati Jubilee ni cero ciama ciothe kwarikia ithurano ciarikia guthira kiama githiaga gigacokerio gigatigirwo andu aria matigirwo management ya kiama gigacoka guka iguru wa metha kwariririo hindi ria ningi githurano gigogo ningi andu magacoka koguo turikanire na tondu wi mundu thikagiririo muno kamau thini wa ndio kana we ni uyorekanio na ndi ndigikwire wi mundu thikagiririo muno thini wa bururi wa Kenya na ona we ikarite desk-ini ino yaku kiariria andu inoro hindi ukaga umenya na we opinion leader umwe munene muno thini wa bururi wa Kenya ungiwa kaundu andu ni metikia na koguo tondu na hene nyonaga wi mundu mugire na riu hindi ira ora shape opinion ya andu haha nigetha andu itu tugerie guthondeka bururi ri ukarehe andu raini-ini iria magiri gukorwo makigea na ugi munena nene nigetha andu makahota kwiyuriria makahota gukorwo makimenya haria thirikari kana muingi kana haria andu aria thure mena thire wao na nigetha onawe ugakorwo wi umwe wa kuga maundu ma muingi mahingio na siasa cieterere good maundu ma muingi mahingio Matangi ndeciria uri o kamiti-ini ya transport ni wiriga guku no gitwira Kiambu Road ni gwakwo duo ni guthondekwo duo uria tuonete ni gukurutwo guku miena gwitoka Maramu goka Kamijeirio gakiria na ni mundu wa dirikania ajira tete uria wa Matangi toto kiro ino ni muiruri yakoria muiruri ya Kiambu ajira toria wa Matangi Kiambu Road igarara niyo na atwiri atiriri ni kawira-ini ri reke tuthi wira-ini gwitoka Maramu kandore na kuonekana githondekwo hugurura-ini ri iyo ti party ya gwakwo kwa dio karejwe barabara yothe orori hiana ni kagwo maintenance ona gikorwo ni yakwo okay ni kule maundu ndingigena pothole urega wikira pothole drainage ndingira guthondekwo ya barabara no nginyagia kuranio igiakwo na ni mbeca tondu no nginyagia hinde-ini riri na rucio na muthenya ucio gibarabara huthirwo ri no nginyagia iko maintenance no uria nderire andu na niguo kuri andu itu nginya Kiambu yothe ni metirwo nyamu itagwo public participation na magikara na makiheana mawoni nyamwire cietagwo design cia barabara cia kugati kuhia no ne kugera haha yothe nginya hiria go ni kurikira design ni thondeke cia barabara iyo ikinya riria riathiete gukinywo riu ria keri na hau niho twari ni ria guthie gwika wa mbere gucaria mbeca iria cikwalukitwo na wa keri gwika procurement nigetha icaririo mumiaki na kuria mbeca cikuma kana igwa kwinyitanite na andu mateithanagia na thirikari metagwo development partners ogoni andu ta China kana mabururi ma Ruraya aria angi uria kuona ta barabara ino iratwirigiaga andu muno ya kuma haha Limuru guthie nginya Mau Summit no ni re president we weraga guka guku kuma Spain
mokita makanyitana makane megothoreka barabara iriku na ici ngirona cigithondekwo riu koguo Kiambu Road in fact hari ni agenda emwe area top agenda ni kuhakikisha ati barabara ni yakate Kiambu akiri mucii na ni ohuthira gonani ngithie Kiambu na koguo ni tukorwo tukimitiindika na ni njui ona agenda ini ya munene wa bururi that is part ya agenda area main yake ya maundu maria ngenda gukorwo akihwarania Kiambu Road. Good. No he kundu wira warutetwo na wira warutwo ni wega kuga Kirigiti Stadium nendeka interest na hau uguo ne yako ithiete muno ukitaga muno Kirigiti ni na nikio uiguaga ringi ona ni national iraka kana ni county ni national ni irako ni Ministry of Sports na ni part ya agenda ya iharo iria ciera ni irwo nyingi ciguthondekwo stadium hindi ni thirikari ya bururi wa Kenya kiama-ini kia Jubilee hindi ya manifesto itu ni twaigite maundu mamwe maria megwikwo ni Jubilee ni gwaka stadiums thiini wa bururi wa Kenya. Kirigiti irako ni national government na uria mathiete matithiete uru no wira ucio no uthiathie na ihenya gukira uria uthiete na expansion iko ni njiriga kugera ho na ni tugukena stadium yo yarika tondu ungirora thiini wa area yothe ya kuma Kiambu kwambata wahituka Kasarani gutire stadium wengi mwena ucio ona stadium ya Thika standard yayo ni standard yethe muno riu weta tahura bisha na maitho uthiete uguo all the way ginya Murang'a ginya Nyeri tatara hari ungikora stadium njega wambate na barabara no uthie ginya Naivasha uthie ginya Nyahururu hatire handu ungikora stadium njega koguo nitugithi na mutaratara ucio ri tukorwo ati no tukorwo twina stadium andu mangikorwo na magithondeka sports cia mwena ucio wothe no ciuke thiini wa stadium iyo haya good no kaga kugweta sports tondu mundu gwitwo Baba aikaraga Kiandutu ni muthikiriria woma wa Inoro TV na mwiroreri ajira nguri uhoro wa empowerment programs cia youth hii wabici yaku ni ciregi uhoro wa youth wa Matangi ni uri foundation etagwa Matangi Foundation yes youth yani ni maigeta kwina lekoro-ini yaku na kana iretu hari ni ta mundu binafsi na ningeta senator wa Kiambu hari program cia kwa cia wa Matangi Foundation pila emwe area nene ya mivango ria ngoretwo ngivanga ni ya maundu megie youth kama ngwire privately kana hari foundation yakwa tuhingurite thukuru cia guthomithia anake computers free of charge thukuru 44 44 thiini wa county ya Kiambu gutire sub county orone mwe thiini wa Kiambu tutari na thukuru inya sub county 12 iria citahinguritwo thukuru ta inya uguo ri ni tondu turambire kurugamia hindi ya corona na koguo program turambiriirie juzi ni tuthiurukite riu hakuhi ta miaka 2 na tukoretwo tukinyitanira na andu ethĩ nigetha tuhakikishe ati mwanake wothe na muiritu andu aria young thiini wa county ya Kiambu ni tweheria kindu gitagwo illiteracy kana kwaga umenyo maundu megie technology tondu kama we ni wikarite haha gutire kundu mundu mwithi tha ici ona ngigia na degree ya ngirigaca kana yaki utoi maundu megie IT gutire handu ngithii tondu we haha urigicirwe ni maundu maria mothe makurigicirwe ha ni technology andu aria thiku ici mena uge thiini wa thi yothe ni andu aria maratongoria maundu megie technology ungiuria mundu mutongi thiini wa thi yothe tha ici Bill Gates na andu aria angi na Elon Musk nao ni technology riu koguo kaundu kau ni kaundu twa decide twatuire itua twi foundation ya Matangi na andu aria turutaga wira nao ati andu itu mbeu njithi tukuhakikisha ati kiria tungiamba gutikumatigera ihinda-ini riri tugikinya mwaka wa 2022 ni twathomithia ciana icio kireke ngwire ngirikia kaundu kau oro muthenya kama uthiini wa county ya Kiambu cukuru icio 40 na inya gutiri itatendagwo ni ciana makiria ma 60 more than 60 koguo icio ni ciana kindu 3,000 every day anake na iretu na thutha wa mieri 4 mwanake ucio kana muiretu akanengerwo certificate yake anengerwo certificate ni kuhota guthii wa mbere akuwete ugi uria wina bata wa keri no hote kumitukania na certificate ingi ena ya githomo gia thukuru kana gia kirathi na thi acarie kaundu na koguo tarika understand wega haha ni mundu akethera cukuru ria guthie ti cukuru cia kwakite ni citu twikete uguo ni ku partner na riri na makanitha mostly tondu makanitha ni makaga halls ni makoragwo mena irathi ci thiini wa compound cia kanitha iria citakoragwo cikihuthirwo hindi ya weekdays twathie ithuĩ tukaga tuka sponsor tukaheana computer ciothe
tukafix maundu mothe ma network na wifi na andu tugacoka tukarehe indo ta desk na ite tugekira thutha woguo tugacoka tukandika arimu ithu wenyewe tukarihaga riu ciana ire ciothe cihirio yo ciukaga cigeka interview cigoka thini wa thukuru iyo magathomithio mathomithio makahero certificate in the same place. No ne kuri youth polytechnics imoga kuthira cioneke ni kuri youth polytechnics ciku no tondu githomo gitingiiganira thini wa youth polytechnics peke yake ona ungiaka ingi maita mairia ciri kuwake wongerere ingi 10 umenye 65% ya andu othe aria me thini wa bũrũri wa Kenya ni youth raici tu na bwana kama na koguo tukiaria uhoro wa population ya andu milioni 50 uriga ati makiria ma andu milioni 35 ni andu ethi koguo gutiri hindi ungiuga ati andu acio ni gukorwo umaiganitie ati kumathomithiria thini wa youth polytechnic na koguo nikio in fact rikadige kama ungirikia point hiyo njira ire tungiuga ati ino niyo future kana ru ni ruo rucio rwa andu aria ethi ni kuhakikisha ati githomo gia technology ni giatuika part ya curriculum ya guthomithia ciana kuma primary school kinya secondary school ikorwo ni wate matirathi guthomithio ni wa Matangi ati wathi watonya thini wa kirathi kuma kirathi kia 1 ugithi ukinya kirathi kia 4 ugatonya maundu megi IT warora mundu uyu mwithi wa Matangi na ndio ni uceragaga Kiambu ni nyona mitoka yaku ya Matangi Foundation ni makoraga campaign wita mutongoria wa rwa muyuthi uguo ri mwanake kana muiretu ri what comes to your mind mundu ungimutara ati tungimweheria hau ari atia no anyi torede dafu ne danyi mwanake ona muiretu umugikuyu wa menye kama ude twagire na thina munene muno wa andu itu ethi tondu ni undu wa gukorwo Kiambu na sub-county na county iria ciothe cia Mount Kenya region tukuhaniriirie na holi wa biashara matauni manene wambiriria na Nairobi uthi Kiambu uthi Nyeri uthi kundu kuria kungi na gugakorwo ati ciringi ya gukuhiriria mundu hakuhi muno hindi iyo kuri andu aya young andu acio tu biashara ukona ati mwanake munini ni kuhota kuma haria nja agatonyaga ka woshini agatonya kaundu-ini karia kangi kaundu ko gecoka gakirehererio hamwe na njama ya vangitwo ya kuhakikisha na iyo ni ya gisiasa na ni ndia kuga uguo bona kama tondu ni horo ama njama ya vangitwo ya gisiasa ya kuhakikisha ati mundu mwithi thini wa county icio ciothe cia Mount Kenya region ni atharario na athararirio na kureherwo tucohi tutu twa ivango nao endia adawa cia kurevia makiona kuria mekuona thoko ya na ihenya muno makiria tondu muyuthi wa Kiambu bwana kama ure athambia kari haria ka wocine ena ciringi 10 muhuko nake Mũrambu kuwete dawa cia kurevia ria goka kamuhendereria agakuwa ciringi 5 hari 10 kana 6 icio cia tigara cikoyo ni mwendia wa gacohi karia getagwo kill me quick akamunengera na akanyua mwanake ucio thutha wa mwaka umwe mwanake urari na mwihoko ugakora ni atuika wasted mwiritu urari na mwihoko ukona ni atuika wasted ungirora thini watu area iria airitu makoretwo magiuka kuhenererio na ni njira kuona video ngimona na gihana andu makenyitwo kule mwena wa Ruiru angi makenyitwo kule mwena wa Thika ni undu wa kuhenereria tuiritu tunini ati tuhuragwo mbica cia maundu ma metagwo pornography riu ungirora kiundu kiu giothe kire kiarehereirio andu itu ni gia kumanina wajuria kiuria tungimatara atia andu aitu ethi undu ya tungimera kama ni makorwo makimenya ati mangirega kwimenya ihinda-ini riri tondu riao ni riroka we ndugukorwo ikarite haha ginya tene na tene ona ni ndigukorwo njikarite haha de senator ginya tene na tene tugithiururuka muvaro uyu githiururuka nigetha gutuike ihinda riao ni riakinya ni makone yo meiguru hindi iyo magakorwo mena ciuria nyingi muno matakahota gucokeria njiaro na njiaro igoka tondu magakorwo maria thini maria hoi maria rwaru matari na uingi wa andu uria urendekana tondu ni meninire na makorwo mari andu akuhurwo na kuhinjiririo ni andu aria othe thini ndurire ciothe thini wa bururi wa Kenya tondu gutire kindu kiuru ta gukorwo ati inyue enyewe gatagati kanyu mutire na hinya na mutire no rugari wa gukorwo mukirugama na andu aria angi tondu mihuko na muturire wanyu ni wagiriire no menye hari mugikuyu kuma tene ucio niguo hinya witu ndanaheana rugano ruingi na ni ruo ndaheanaga hindira heanaga na Sunday ngira andu itu ria magone guikara ndurire ni ndarikia guthurwo bwana Kamau tugicerana guku mwena wa Rift Valley turagio ni andu turagwo ni andu ati andu moranagia niki giatumaga
mundu gwitwo Moi aiga arenda gutigira Uhuru giti na umenye hindi yo ti ati ni gikuyu kiari kiende ni andu acio mwena ucio no Moi aterire andu acio atiriri andu aya murona gikuyu ngimutigira mundu uretwo Uhuru ndiramutigira mundu uyu tondu andu aya mungirega kunyitana na umuiguithanie tondu othe makoragwo makiaria undu umwe othe ni ahuri atu biashara kana tu maundu twao ti ahoi na mundu na kaundu gake magitua no mekurehe niwe mekurehe na magigoro no gutuika muthamaki no gutuika muthamaki kaba nie mukerekethie njeri uyu ndirona ni mwegegae ukuhota gutunyitithania na nyitane na inyuĩ na rehe anyitania na andu oe matigatũrehere mundu uria matarenda ndirageria kuga atiriri ati urumwe witu ugi witu gukorwo ati ni tuwi kwihangira na gwika tumaundu turia tukwenda gwika twagwikuria ucio nundu mukoragwo ugikira andu wasiwasi muno kana gukorwo ugituma twetigirwo muno makiria kaundu kau niko ukuona gathugundeirwo na gakimenyekana ati andu aya ungimacariria jama na njira kana kera nini ni andu amwe ngikene ndimendete muno by the way na ndimataraga tondu ni aratakwo muno makiria ni kuma himbe yake ya tene na kaundu kau gakiambiririo aingi mahadagwo ku thiini makamba gwikirwo rumena thiini wa ngoro yao mari andu anini na ni itu na niega tutimathuire na in fact ndakora ingini aratako ni ndima supportaga muno haria mundu ari na ngagiria guka biashara gaka na ki mundu akohoka gathi haria kohota guthie makiambiririo mambagiririo hindo ne thirikari ria ari kuo idea yao ya kiama kiu ri yarutitwo kundu gwetagwo Kosovo hindi ya bara ya Kosovo uria mungihuthira youth ya andu anyu nigetha magerie kunina andu anyu kana andu aria maronekana ta aria mangihota kurehe uthii wa na mbere thiini wa community cianyu no undu uria tungikiuga mwega ni ati riu ni mathire makiuhigaga magikunuka mitwe na makihinguka maitho riu ni andu a party ya community ire rathi kurehe uthii wa na mbere na koguo turi agikuto guko turi andu mena ugi muno makiria bwana kama good thank you senator Matangi ni ukugete ona ndigutarite ati tuna meri 18 tuthie githurano na wira ni muingi we mbere yanyu koja ta we mũhiũria wa mũcarica ni maundu tamari koguo ngenda kugweta maria urona ni mabatie gwikirirwo muno between now na no ria matuko marathie kama ureke taru ateiro rete tha igire no riu tugoka na cia thigo kinya igire rete tha igire o riu tugoka mathaa marathie ndiramenya kana ni mukorwo mweka maundu maya 18 months to go kama ureke ngwire ngiciria na ngiaria ta umwe wa aria mahetwo mweke wa bata muno wa gutongoria thiini wa gicigo kia Mount Kenya region na kwaria ruthiomi ruru turaria ati mieri 18 thutha wa gukorwo tuhetwo mweke wa miaka 10 kuma mwaka wa 2013 na tukoretwo tuhetwo miaka ingi 10 hau kabere-ini na kiuria kimwe kama ungicokia we mwenyewe ona utoretio ni mundu ni atiriri thutha wa Kibaki miaka 10 na thutha wa Uhuru miaka 10 kwina uhotekeku wa na ihenya wa gukorwo ati no tukorwo twina ungi witu aikarire giti kiu miaka ino igitwarwo na 10 tikuga tukutingihotekekana no ni uritu na koguo angikorwo ithu enyewe ni turarora na tukona ati ni haritu no menyo na ha Uhuru hatiari hahuthu ona kiaguka kuya gite kiu Kibaki agikara thi in fact umenye kama ugutiri andu mekagira Uhuru gite ithabu ya gwikarira gite kiriko no kiundu giokire kia Ngai ugituika mundu cio ri ni agia na mweke ucio na ni maruta wira na andu ni metikira na ni athurwo angikorwo hau ni ho turiri twagirirwo gukorwo tugika ithabu ria kwiyuria atiriri Kamau ni agithie mwaka wa 2022 na ni tuonekana ta huthire ria ihonene muno ati miaka iri ingi 10 na hakuhi kibao ringi no tukorwo tutaikarire giti kiu na wikarira giti kiu ndukana henio ni mundu uria andu moigaga ati gitiri na bata kina bata tondu ungimenya ruo ruria thoguo kama aiguire miaka ya Moi ire yari ho 2024 na aria mekavere gaku ona nie taho ndungiaga kuhura mbica no ririkane ati gukorwo mwena umwe wanyu ukuhiriirie metha ya ugai wa kekire ya bururi ti undu munini na koguo ciuria ire twone gukorwo tukiuria ni atiriri tondu muthuri uyu ni aguthie ri arikia guthie turenda athie
atutige tuikarite na njira iriku atutige tuikarite atia agagitigira Ruto ni maundu mariku gukiragwo tugatigirwo Ruto ambothikiririe okay haya sawa muno ongekuragia ciuria kwiragwo atiriri cia mucii neire muthegi wacio utathukagio kana gacuguma kaguo gatathukagio ni mundu ungi tiga muthuri mwene guo ni njui Mugikuyu akandige kwira mundu wa nyumba twakwaria cia mucii ni twari cia mucii hinde tukahingura murango tuge ni twahingura murango twathi kunyitana na andu aria angiri ucio ni cirongi kana tukaiga tukunyitana na Ruto ni wega kana tukuga tukunyitana nao ni wega Matangi ucio tolikia gucira ambothikiririe tabothikiririe bwana Kamau nie ni ngurekereria nawe wega na ngurekereria nawe wega nguonetie haria muhaka wa ukabira uri haya na utauku ukorwo wa kuingira atiriri ati kwaria uhoro wa family yaku ri na mwana waku ri na mutumia waku ri ti kwiyenda acio ni wenga ya kunengerire utungati koguo kwaria uhoro wa andu anyu na andu aku aria mwaragia ruthiomi rumwe na muikaranagia nao me jirani ciaku metagwo andu a gicigo kia Mount Kenya kana Agikuyu ti ukabira. In fact katiba itu niyo yugaga hari chapter cio cia mbere ati ethnic diversity niguo katiba itu emetaga na traditions citu na heritage mau makorwo ni maundu maria ithui turekirira gite kia mbere na tugakoko tumakuite no ritu koguo tukiaria ugo tutiraria horo wegi ukabira na gwire gwiragwo ati bu eitura ndegere kokome koguo bwana Kamau ukorwo ukimenya ati riu guthondeka maundu maitu ni undu wa bata muno hari ithui ukenda gukwira atiriri thie na mbere tuyuria atiriri muthuri uto ni athie uguo tu Uhuru Muigai wa Kenya tumuhete wira wa gutongoria bururi uyu ri ithui turi andu a gicigo kia Mount Kenya ri tukwenda atutige tuikarite atia ithui ni maundu mariku tungienda akorwo atiga atuhingiria na aigite undu ati ni tukorwo turugamite uria twakorirwo turugamite kuma miaka ya tene kuma twaheo wiandi nigetha atutigira njira ehingure atutigire maundu maria gukorwo arugamitie meituge cia gutugitira ithui twi ruriri rwa Mugikuyu tugicoka riu kwaria na kunyitana na andu aria angi na niho ndenda kurehera kiuria kiria woria ati githi ndagatutigira Ruto ona ngitutigira Ruto na tukorwo tutivangite na twanatigirwo angi tondu ntwagitigirwo Moi kana tutigirwo Moi ni munene wa bururi Jomo agitutigira Moi ri ndatutigire Moi agiciria ati gwakinyia handu mwaka wa 1982 ni gukagarurwo thirikari na Moi ni ageciria undu ungi na thondekeru ni hinde kwanjia kwirugamirira na kugie na maundu maingi muno kinya megukorwo makihinyiriria muikari wa gicigo gitu riu tiri uria ri thabu ria muthe Jomo ataraga ati maundu meko mathiete wega o uria webangite hinya witu ugi witu maundu maria tuko twithondekeire mau nimo megututeithia ati ona tungitigirwo ukana u tutingitigwo turi ahoi reke ndigikwire bwana Kamau senator ciana cia Israeli tondu wi muthomi wa kirikano ri mukristiano ri hindi acia turaga ukombo-ini ri tugutwika ati maundu maria mathire gwika hindi mathire gwika mathie Kanani matingia mekire hindi mathire bururi ria mereirwo ri mathire magika maundu manene muno na magithie makihurana na makihotana na maundu mau matingia mekire kuria mari ukombo-ini na koguo ukorwo ukimenya na ithuĩ tukimenya ati tungitigwo turi andu matari na mwerekera tutari na maundu maitu maria twinyiteire ithuĩ enyewe gutwike ati turi andu tutangihota ati andu itu matire mawira-ini wathie thirikari ino na ndigikwira tondu nie thaa ici ndikiri thiini wayo ungithie thiini wa thirikari kama gutiri undu wa kumakania bunge ino nie ngoragwo nguhe uhoro wa bunge ndagike matuhumuke ungithie utare andu aria makoragwo me thiini wa bunge andike thiini wa bunge utare andu 1,000 Agikuyu matingikinya 100 ni in fact thiaga bunge ongeoria ika guku gukiandika no ka andu itu makoragwo ku tondu thia uikara kamiti-ini no ugakora ina turani tutano na gutiri mugikono mwathire kamiti ringi gutiri ono uguthi haria hangi ugakora he umwe wathie kurora utongoria wa bunge yothe wathie ugakora othe thiini wa management ya magituraga ume mawira ugutiri
tiga hika mundu kamugithi wone handu hariku na uguo niguo kuhiana ino njigua gukirwo ati anga civil service ati ni agikuya theri ndigocoka ithabu-ini riu no tondu we ni witukire andu aingi no kungituika ati ithuothe turi kuria kianda-ini kuhata na kuruga cai na gwika atia na nithio tukua mabairo tugitwarira nene tondu madagitari mothe ni matukire ni njaruo mawakiri mothe ni njaruo mainjinia ni kalenjini aria angi ni kiria kai ithuo twatigo tuhiana atia angikorwo turona tariu munene wa bururi akigeria gwika kuhakikisha ati uko ni tubarabara tutu twiguku thiini wa Mount Kenya region ihinda-ini riri ni twathondekwo tondu umenye kihinda kiu ni twacafa muno tiga riu ni Moi wa Kibaki watigire ahingora Thika road ri guku kungi na keri munene aroerera gathi kuhingura icio ciake no marua na mau roads na kundu kuria kungi na to project to ni to tukuingira ri tungiuga ni atia ungi ithuo turari naguo thengire katuo muke ona utukahe mundu anjiri ati barabara itiriagwo akijira ati kaba mona gia kuria barabara cikare ningucokeria mundu anyandikire message ngari horo wa barabara ya mau ino irako ningucokeria akijira kama barabara ndiriagwo nyugutwira bata wa barabara tondu uri ona wi chairman wa transport thagi muno Senator Kimani wa Matangi tondu twikiri oro hanini tugicokereria ninguthi na mbere na kuria ciuria thagi muno nyu muradumira ciuria kwitukira SMS number 2248 wa Matangi nyuaga gatubia uguo areherwo gatubia no ndakona thina na wago kuida no areherwo gatubia na riu nijikiraga kauki na nigetha ino gakira kauki nigetha ndigeke mistake riu twi off ya thank you gucokereria na nguga twacokora asante sana aya good thank you riu nitwacoka onea mheshimiwa Kimani wa Matangi twiriera-ini riu no turi na mbere na ndereti na thank you muno he mundu anjira Kamau ni wega no ndo wa ciuria njega iria uroria Senator wa Matangi he mundu anjirire barabara itiriagwo na ni gucokeria ngwira Kamau barabara ni iriagwo atia ajiri atiriri matire he mbia icio ari cio bilioni icio irero turi mbeca ithuĩ barabara ni ciake barabara gutire kindu kiriagwo na giko gicama ta barabara kejerethere muthikiri mwiroreri ucio wakwiririe barabara itiriagwo bona Kamau ungithie thiini wa bururi wothe wa Kenya matura-ini thaici uthikiririe kiriro kiria kinene muno andu menakio na wambe rore na ciuria be worio hinda twambiriria nawe kia mbere wambire kurio kia barabara ya Kiambu tondu gutire undu wa bata muno makeria gukira gukorwo kwina barabara weekend ino ni ndirari kuria rari nikuo ndirathomire muthenya wa Sunday na ngithiuruka kuu angikorwo ni hari undu umwe andu aitu arari mena kiuria naguo na magirire ni gukorwo makirorwo ni thirikari no twinayo na njira ya mwanya tondu ni ndamerie niguo tugwika ni kuhakikisha ati twathondeka barabara thiini wa rari ni kundu kuria kumaga irio iria nyingi muno cikoragia kaunti ya Kiambu na ikahe bururi mugima irio koguo ngari ire yakua mboga ire wonaga ikiendio haria soko mjinga mboga yo ndihandagwo hau soko mjinga ikorwo handitwo na kuria thiini kundu kuraya mboga ire redio Githurai kana ire redio Githurai ikorwo yumite thabari ndaya muno makeria na murimi uria umirimite atahaga mai na ndoo rui akabatia kirima gathi agaitiriria mboga yo mai agacoka yarikia gukura akimitua akimiga barabara-ini kando kana akimikira ikunia akaruga mau etereire we Kamau we muguri wa mboga yo kana we mukui wayo uke na no igone mundu urimire mboga yo mieri 3 kana mieri 4 etereire ucoke gutuika ati kabarabara karia waka kuma haria murimi ucio ararimira nginya haria guthi kumikinyeria mundu ro guthi kumigura soko mjinga kana Githurai ino waiga ati mundu ucio ndangikukinyira murimi ucio na koguo thithino yothe na mugongo murimi ucio oinekire akuwete mai na kuhura dawa na gwikira fertilizer na maundu maria mangi ati wiro ucio wake wothe ni watharara ni worira thi tondu kabarabara gake tigathondeke na koguo we Githurai arega gukinyira mboga ndu kuria na ke murimi ucio
kana gake karege thukuru karia arehoka ati agathomithia gakinyia kirathi kia 8 niko kana gathi kamugurire irio kamurehere ukuru-ini wake na kugati gugithoma kugona gatika kumuthomithia gatika muheirio koguo ukuga barabara ndiriago na njira iriku na koguo nikio igwa ngikwira ati akoni hari undu umwe twagwo ni gwika na kuhakikisha turi andu agicigo kia Mount Kenya taru wiro uronire wambiririo ni Uhuru wa kugati ni guthondeka barabara icio cirambiririe cia Mau roads ciothe cithini wa Kiambu County mwana wa Nyeri mwana wa Murang'a tubarabara tuothe turia tunini tuhakikishaga ati murimi mundu rahura tubicara tunini ni kuhota gukinyira thoko iria nene na mabarabara manene ucio ni undu wa bata muno makiria na koguo unginjuria ni ono ringira Uhuru riu hari mbeca iria tugukorwo tugicaria kuma haha ni kuhakikisha ati ni twarikia project iria ciothe ciambiriirie icio cia Mau road na Keno Marua na kundu kuria kungi tuteguthi kwamba kwambiriria kundu kungi kweru tiga hihi tunini turia twagutonya na kuria thiini reke ndike kundu kau na kugaterere Kamau na gwitwire magavana maitu maria me thiini wa counties manengerwo tuthendi tutu maranengerwo tondu kama we twarwa na we bara haha ugithikagirire twarwa ya one man one vote one shilling niguo we niwe wa miambiria giki kiraturaga kigayagwo gatuika ati giathie turukana na giathie na kuria wajia na kundu kuria kungi twaimwo riu ni turahotire gukorwo ati ni tukugaya Kenya kiegega riu giuke kuri andu itu indo icio cia makinyira no maramate indo icio na mahakikisha ni irakinyira muingi tubarabara tutu twatigara tunini twagutonya riu kuria mihirito-ini thoko-ini kundu kuria kungi mathondeke haya reke tukiguo Senator Matangi twarie tugitukanagia maendeleo na siasa tondu aga citwaranaga ta ikinya na thi he mundu andika message haha 2248 auga ati kiuria kiria tukuranagia haria President Uhuru Kenyatta agatutiga uyu acokia message auga ati Uhuru agatiga gikuyu kimenetwo ni kabira iria ingi ni tondu wa kwaga kuiga kiriko kia yangu 10 yake 10 ati tugatigwo handu turia mene tondu wa kuoneka tuhana Judas andu aria matahingagia iriko ambirire bwana Kamau Senator njokerie muheroreri ucio akiri kiuria kia bata muno makiria tondu angikorwo ni hari undu urakorwo ukiria andu mutwe thiini wa gicigo kia Mount Kenya ri ni kiuria kiu na ingira muheroreri ucio woria kiuria kiu itegwiciria on hanini thutha urengi mucokeria aja ya kiuria kana ni twigaga kirikaniro kana tutigaga aja ya kiuria kiu tiriu na wone mo mahitia maria andu itu mareka na njira nene muno makiria tondu hindi aja ya kiuria kiu ri ikaheanwo mwaka wa 2022 mweri wa kanana na koguo uhoro wa kuiga kiriko kana kuiga kiriko ri ni uria tukera na tugithi haria gwikia kura hindi yo no ihinda-ini riri haha ri tuhakikisha ati maundu maria twambite tukeranira ithu enyewe ati ni tugwika mema ukuria wa bururi kuhingiria muingi maundu maria magirire ri ni tweka maundu mariku maundu macio na tukiuga ati kana ni tukahingia kirikaniro hindi yo ri igakora itua ria muthenya uyu omwe reke ndirikanie mwiroreri ucio uguo itua riu rituagwo na muthenya uyu rucini rumwe ukinya hoi-ini horo cio ni mweku ati ugakoya horo ni muthiru no riu twotwire ni cira wa oro muthenya ni cira wa muthenya twiga ni twathoreka kaundu gaka ihe abai mwige kiriko twiga ni murenda gwaka barabara abai mwige kiriko amwike handu hatwambe turore maundu maria twina motha ici kiriko tukari horo wakio hindi ya iriko na ndirikanie mwiroreri na eroreri ari angi tondu nie ndari mwe wale amaikarire ciro cio kuma hira twajire gucirira hajivaji na kundu kuria kunginya tugathi na ikuru ginya 2017 ndari oho na ngwire undu umwe twaririe horo wa kiriko kiu na iriko icio thiini wa ihinda ria mweri umwe tu tugithi gwika campaign hindi ino ingi yothe twaragi horo wa maundu mothi wa nambere na tugwika ona 2013 twambe turute wira maundu maria meho horo wa kuiga kiriko tukawikarira cira uyu muthenya uyu hindi ya kinya thegio Jimmy kuma juja ni akugeithia aragwa ni uracira wega Senator Matangi wewe wa transport ndio kuga ati horo wigi maguta marongereirwo ni kuga jeroge wagereje kuria kiuria kiu ni gwenda ikia mugambo waku tondu uri thiini wa kamete uri tukurihio tigiti uguthi iguru muno mutu no hata kugia goro thitima hata kugia goro tondu indo icio ciothe ihũthĩraga maguta na ndeciria muthirikari-inĩ ni murono uria tuhinyererekete atirire Kamau hatire undu ungi mundu atikirie mongererwo niki uhoro wa mane ati kuongererwo kwa maguta uria ugire ndaiga tukiambiriria haha na bwana Njoroge wa Githinji yes ni ati
gutire mundu oro no mwe wi thini wa bururi wa Kenya wikaga atia kana we mwandike wira kana we wita kana we muhori wa biashara gutire mundu utegukorwo muhutie ni undu ucio na koguo wa mbere jukumu ira thirikari nayo nene muno makire hinde riri ne kuyuria atiriri ni maundu mariku thirikari gweka immediately kuhakikisha ati bei ya maguta ni yashuka tondu igiaga gushuka na twambe twire andu aitu thina uria wehotha ici ni gukorwa ati bei ya maguta thiini wa the othe ikoretwo igithina iguru ikiambata na koguo magitukinyira ni gukorwa mabatite no gutikuga ati uria mukugaga thiini wa news ira mukuonanagia to neguonete ona nie ngiuka na ucio niguo horo wa ma ni ati gicunje kinene oso kia mbeca ira cirutagwo kana cirehagwo thiini wa bei ya maguta ni cithiaga thiini wa kuriha igoti na koguo thirikari tungiyuria na njira atiriri ni kundu kuri kungi thirikari ikuruta magoti nigetha yeherie riri ria direct ria kuruta thiini wa maguta nigetha angikorwo taru ni he tax etagwo sin tax kana tax ya mehia ndo cia miago ici cia njohi na thigara na indo iria ingi ta icio kuu ni kuhitwagwo ni kuyuria atiriri kundu kuu no tutonye kuo twambe tuone kana ici cia gutweka ati ni cirathi kuhinyiriria mundu uria urathie kugura tumaguta athie agwatie karitei kana gathitovu arugire ciana ciake muci ndungimuringithania na mundu urathie kugura cuba ya John Walker they know why in spirit no gerekano kade wita musho wa whiskey ndo akiyote ni John Walker ndo nata mwedu na John Walker no utoka ndani muthuri moru ona ndo rage tigire mugo tembea ake ya kuya biaho no lego kele kuone atiriri hena bata muno makeria tuhakikishe ati thirikari ni acereriria kuria gwika atia tondu tuli andu mahetwo wira ni muingi ine wajiko tutingicoka ningi tugete ndo hinyiriria wajiko na kumuringaga o haria thikuya guoko kuigerera gwo te kanyamu angionera ukagutha ho nigetha wone na koguo bei ya maguta ikuruka ni njwe ni guteithia andu muno makiria ni ndiraragira na andu a matatu tondu ni nie chairman wa transport na andu matatu makwa marari na kirero kinene muno makiria tondu ona matikenaga makiongerera bei kurihia mundu ati uramurihagia ira 80 umutho komara 150 na koguo undu ucio ona ithu tuikara thiini wa bunge ni undu tukwarereria na turore ngetha tuhakikishe ati tutoria na ciurigire uguo tuthi tureketie number 1 he mundu ajuria atiriri wa Matangi no heanaga Matangi eni kana oro muthenya hindi ciothe gutiri hindi ndigaga mundu agenda ona mothe no ndio na mumaingi marathi kuria by the way kama udina program turathondekire wa Matangi Foundation thiini wa thukuru ciothe thiini wa county ya Kiambu makanitha mothe thiini wa county ya Kiambu hatiri kundu oro na kumwe tutarekera matangi magwithambira moko mundu akiingira nigetha ciana ciothe na aciari magithie makanitha kana thukuru turwe na nyamu na yotagwo corona mundu binafsi angienda itangi binafsi tutiheanaga tuheanaga mathukuru makanitha misia ciana cia ndigwa misia thini na weka mundu kiri muthini no hiko gukiri hihi maybe mundu utari na hinya bio kune tuheanaga na kungikorwo kwina community projects ta ciana ke magithambia ngari ici ta ici cia car wash arimi project ici urimi icio ni tuheanaga na tuheanaga free of charge free transport tukanegera mundu akaikira installation na wiro ucio ni turutete kama tuheanete makiria ma Matangi ngiri 22,000 kuma mwaka wa 2005 kinya umuthi niguo twambiriirie Matangi ngiri 22 bururi wa Kenya ungithie thaici uthie Turukana uthie Thamburu uthie Makueni uthie kundu kuria kungi guti kundu te gukora Matangi wa ma foundation ya Matangi ndukethirete mbeca nyingi muno ndeka ithabu ucio ti horo ni guka nyinga igukira uguo nake ngai nake ndahingaga murango wa mundu ro heanaga reke ndigikwire ndire muhunjia ndi muhuri wa biashara na ndi muteti no naguo ungicaria haria kire wanegerwo kama no karirikanaga kuruta 10% no wanegerwo indo turonegera guko royo media othi ukaruta taithi othi waruta taithi urikoraga nake munene gukwaga oyo raruta ate kumenya agakuongerera indo uguo niguo guthiaga haya kiuria kia mwisho mheshimiwa nigetha turikie
Jiguaga makiuga ati siasa ni roko, siasa ni interest. Warora ri na tukabira ndenaguo ndikero ndena okabira ri. Interest cia Mũgĩkũyũ nĩ irĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Interest cia Mũgĩkũyũ thaa ici rĩ nĩ atĩ tũgĩtigana na thirikari ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta mwaka wa 2022 angĩkorwo nĩ tũkwenda ku place interest citũ harĩa ciagĩrĩire, na ũguo nĩguo niĩ ngoretwo ngiuga tondũ mũteti gwakinya maũndũ megiĩ ũteti. Mũndũ ũrĩa tũkaria nake mĩario ũrĩa tũkaria nake tuge nĩ twaiguithania twĩ rũrĩrĩ, na ũrĩa ngoretwo ngĩra andũ aitũ kamũgũreke njugĩre oro haha ũrĩa tũtagetĩkĩra gwĩka nĩ kũgayũkana kwaria kana njatũka igĩrĩ gũtuĩke no yathi na gũkũ kana no yathi na gũkũ. Ũrĩa tũkomba gwĩka nĩ gũcokanĩrĩria andũ aitũ othe ona mangĩkorwo maraiga atĩa kana atĩa twambe tũiguithanio. Wa kerĩ twarĩkia gwĩka ũguo tũranie twathiĩ kũrĩ ũ, tuge twathiĩ kũrĩ Ruto, twathiĩ kũrĩ Mudavadi, twathiĩ kũrĩ ũrĩa tũgũthiĩ kũrĩ we, twarĩkia kũiguithania tũgĩthiĩ ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩra mũndũ ũrĩa ũgatwĩra nĩwe ũrenda kũnyitana na ithuĩ rĩ harĩ andũ acio rĩ tũkamwĩra nĩ twakũrehera mũingĩ ũyũ wothe wegithe ndũrenda gĩtĩ ũtuĩke mũnene ithuĩ na hĩndĩ ciothe tondũ ona tũkĩrwo nyamũ ĩno wakorwo ũkĩaria haha hĩndĩ wanjũria kĩũria wanjĩra atĩ tũtigaga kĩrĩko rĩ hĩndĩ twathondekire kĩrĩko gĩa kuga atĩ nĩ twathiĩ namba ĩmwe nawe nĩwe namba igĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra gũkanathondeka kĩrĩko kĩngĩ gĩa kuga atĩ we nawe gĩtuĩke namba ĩmwe na ithuĩ tũtuĩke namba ithano twĩ hamwe. Koguo angĩkorwo nĩ tũgakorwo tũkĩrana atĩ we gĩthiĩ namba ĩmwe na ithuĩ no tugĩre kĩreke tũgĩkorwo twĩ namba igĩrĩ, nĩgetha twarĩkia kwĩrana ũguo rĩ rĩu tũkorwo tũkĩũrania namba icio igĩrĩ twathiĩ rĩ na atĩ ũngĩ no tondũ hĩndĩ tũigire namba icio igĩrĩ rĩ tũigire namba igĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ tukiuga andũ aya kabineti ĩno aya kũrĩa ĩyo nĩ mĩario no ũreke ndikore kana ndikorwo nĩ point ĩmwe ya bata mũno. Mĩario yothe nĩ ya thutha wa wĩra na ĩyo mĩario ĩkagwo ihinda-inĩ rĩa maximum ya mĩeri 3. Cira ũcio ũkoragwo wĩ mũcire ũgacirwo na ũkarĩka na ũkahinga no na ha wĩra he mũndũ wanjĩra rĩu githĩ mũtiaragia na president rĩu we na mũcarica ndwĩra president ithuĩ andũ arari tũtũire tũragia Uplands Bacon Factory ĩkahingũrwo rĩ mangĩhingũrĩrwo yo hatirĩ ũndũ ũngĩ marenda kuma kwĩ Jubilee mangĩhingũra Uplands Bacon Factory. Koguo ĩyo ĩthingatwo mũno nĩ ngũkinyĩria mũnene wa bũrũri mũgambo ũcio wa Uplands Bacon Factory na ndĩmũkinyĩrie ona ũrĩa ũngĩ wothe ndĩrerirwo kũrĩa thĩinĩ wa rari ũhoro wĩgiĩ barabara ciao ciothe kuma Kaguĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Karatina na kũndũ kũrĩa kũngĩ na kũrĩkio kwĩ ya Gĩthũngũri na Kaguĩ na Moi Road ciothe ũhoro ũcio ndĩmũhe. Haya wa mũico na toguo tu maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tondũ nĩ erĩgagwo kana tũkĩaria nake kuma kũrĩa Juja hĩndĩ ĩyo igũrũ tũkĩaria ũhoro wa mathiko ma Wakape na by the way kamwe nĩ ngĩariganĩrwo ũreke heane rambirambi cia mũthuri mũtongoria kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu wĩtagwo Thithia wa Mũgũga MCA nĩ erĩga kũhurũka na ũreke nĩ arahurũkire na ũreke heane rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ yake na arata othe aitũ tondũ Thithia ararĩ mũthuri mũkinyanĩru na ararĩ mũthuri mũrũmu harĩ mĩario yake na ona ũteti wake na ũtongoria na nĩ mũndũ ũrarĩ mũrata wakwa mũno makĩria tondũ ndaretigĩraga yararagia maũndũ ũrĩa marĩ. Koguo nĩ ngwenda kũheana rambirambi ciakwa nĩ ngũkorwo ngĩkinya kuo na tũnyitanĩre na atongoria arĩa angĩ gũkĩenda gũkĩrĩkia na kuga atĩ rari ĩiki na gũtuĩka rari nĩkuo tũrĩa hinyĩrĩrie mũno makĩria na niĩ ndĩ mũrari no rũgano nĩ ndĩrĩ gũkũhe hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa Matangi tũrĩkanĩre atĩ maũndũ marĩa mothe matwĩgiĩ kaunti ya Kiambu rĩ to nĩ maingĩ mũno makĩria tũrĩ ahũri a biacara tũkinyĩria mũnene wa bũrũri na nĩ njũĩ he maũndũ areka ma gũteithĩrĩria andũ aitũ that one ũguo niĩ njugaga itegwĩtigĩra tondũ nĩ njũĩ ground guka Kiambu guka egũka in fact aikohe ciro ndathire andũ maranjĩraga atĩ wĩra mũnene oke twarie twacira tũrĩkanĩra to Kiambu ĩiki Mount Kenya region yothe macoka maranjĩra atĩ ona nĩ marenda kũina nake Biririnda tondũ atĩ nĩ monire nĩ kũmĩina nĩ oke ndĩarĩ handũ ndĩraigua andũ makiuga nĩ maramũbatara nĩ mamũnyoteire
nĩ program yake ri mutaratara wake nĩ njũĩ nĩ ũkũmwĩtĩkĩria mahinda magoka oke tũcire ũrĩa twĩrĩga gũcira hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũngĩka mĩcemanio ĩngĩ ĩtatũ ya gũcira ya gũcokanĩrĩria andũ no rĩkanĩra tũigire ha rũciinĩ ũrĩa twathiaga Sagana tũtanathi tũigire mũcemanio wa Sagana no ũrĩa ũngĩ tũgwĩka na ewe ĩngĩ nĩ ya gũcokanĩrĩria andũ itutia kũgaya andũ rũrĩrĩ ruothe tukorwo tukiaria ũndũ ũmwe na kama uni hatire handũ ngarũgama hakũgaya andũ ona ũngĩkorwo ugĩte ata kana ũgatũmena ata kana ũkaria maũndũ marĩkũ tutingĩikia mũndũ nja andũ othe nĩ nyendaga andũ macokio thĩinĩ nĩgetha tũrĩkane tũgĩthiĩ gũcira tũracira cira wa kũhota asante kenjire andũ itũ kwaheri na ndĩkĩmera mũndũ wa Matangi ndĩkuo tũgũkorwo tũgĩcira nĩ tũkũruta wĩra na gwakinyia mĩario tũgĩthiĩ kũrania atĩ gũgũthiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona niĩ nĩngoka gũkĩũria andũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu megũkorwo makĩenda atĩa nani haya nĩtũgakũhe asante sana thengi mũno nĩ Senator Kimani wa Matangi nĩ mũhiũria wa mũcarica kũrĩa bunge ya Senate na nowe chairman wa kamĩtĩ ya ũkui kana transport na mũndũ mũnene thĩinĩ wa bunge ya Senate ndeto icio twacikinyia hau njĩra kwa gĩthĩnji mekorwo makĩaria na organizing secretary nĩ mũndũ mũnene gwa kĩama gĩtagwo wasu na rutani ya university etagwo Naftali Rugara tumenye itemi rĩao marĩ ta ciama cia aruti a wĩra harĩ maũndũ matiganĩte ma ũkũria wa bũrũri niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe asante sana rĩu twĩ off ya no tũcire